Orere a Kenya ingĩ thĩinĩ wa icigo ngũrani cia bũrũri mathiĩte na mbere kũigua morũrũ ma ng'aragu. Ministry ũrimi nĩ ambĩkĩte mũbango wa kwanja ndemu nini arĩ njĩra ĩmwe ya gwethera thĩna ũyũ kĩhonia. Minister wa urimi Waki kĩonjũri augĩte ndemu ĩmwe gũkorwo ĩkĩhũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 100 na thikũ 60 nĩcio gũkorwo ĩkĩhũthĩka nĩguo ĩrĩkĩrĩre. If you look at the big dams we have constructed in this country, those that are completed and those that are under construction, none of them is doing irrigation. And those meant for irrigation has taken too long to construct. Gũkinyĩria rĩu ndemu nini makĩria ma 300 nĩirĩkĩtie kwenjwo mũno thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia. Ithabu rĩrĩa rĩikĩtie thirikari makinya manini mbere mũbango-inĩ wa waki wa ndemu ta ici ngirinya thĩinĩ wa kaunti itiganĩte mũno rĩ cikoragwo ciarĩirwo nĩ riũa na njĩra nene. If you look at the dams you are doing today, it's a dam that you do in 60 days, and after 60 days the farmer can immediately use the water. But this dam will be as sustainable as the big one and even easier to maintain that dam. Gwekera ndeto ĩno mũkonde tũkũha thabarĩ nginyagia kaunti-inĩ ya Laikipia ĩrĩa nĩ ĩmwe ya kaunti ĩrĩa gũkorwo ikĩgunĩka na njĩra nene na waki wa ndemu ici. Mĩhang'o ĩrĩa ĩratũtũnga nĩ ĩno, atwarithia marori ma kwenja marima marĩ wĩra-inĩ wao gũtigĩrĩra nĩ mahota kũhingia ithabu rĩa ndemu iria thirikari ĩbangĩte. And even if the rains are depressed, we should take a very short time to harvest water. And therefore, we must ensure that our farmers are collecting water, because with the water, you can do management of what you want to plant. John Mushemi nĩ mũrĩmi kuma kaunti ĩno ya Laikipia na nĩaratũtarĩria gĩkeno kĩrĩa marĩ nakĩo ta arĩmi kuona rĩu matigũkorwo makĩhoka mbura nĩ gũtwarithia na mbere ũrĩmi wao. Nĩ ngũhota kũrĩma mwaka wothe kuma January nginya December gwĩ mbura na gũtarĩ. Koguo nĩ mandeithĩtie ihinda inene. Na tigane ndemu icio gũtingĩhana ũguo. Mũbango wa thirikari nĩ gwaka ndemu nini ngirinya kaunti ya Samburu, Baringo, Embu, Meru, Tharaka Nithi, Nakuru, Laikipia, Isiolo na Machakos arĩ imwe cia kaunti irĩ gũkorwo ikĩmũrĩkwo na njĩra nene. Mũbango ũyũ wambĩtie kũrutithio wĩra ũrĩrĩ waki wa ndemu nene ta wa Aror na Kimwarer ũthiĩte na mbere kũgũmĩrwo nĩ ihĩngĩca kĩondorita.